Na tondũ mũheaga rũtha tithemba tu rĩ. Ĩĩ. Na Sunday agatinda akomete kũrĩa rungu rwa kĩrĩa Arauta pau ndaraca cia Thika Road. Wa Manda Pass, tinda akomete kũu. Na ciana nĩ iregaga nake. Ĩĩ. Yes. Na ciana nĩ ciĩkaga atĩa? Na ireka we ũngĩgeria mwana ona kũmũhe irio na ũrĩa mũnini. Ĩĩ. Ndangĩ ona nĩ akwĩraga wehere wambe ũthiĩ nĩgetha mwana arĩe. Wambe ũthiĩ atĩ atĩ si utoke kidogo ndio nini, Mtoto akule. Mtoto akule. Ati akiwa hapa hawezi kula. Arera nĩ nyina wa mwana ũrerwo. Unajua akikuona hapo hawezi kula. Eh. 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 Na mimi tukiwa naye hii atamaliza saa hii tu. Ona ile ile nayo mwana wangu. Warora mbaĩ ũkoria kakana gaku gatuĩkire kamũnjaruo. Wona Bakori. Ĩiyũrĩte ũguo. Ĩĩ. Ũkamũkinya ũkamũria atĩrĩrĩ. Sasa hii yote atamaliza. Akwĩra atĩ si uondoke tu uone. Ondoka tu uone. Ama hakuna kazi. Na kwa kile kule Akaumia gata.